Yes, na waiga kiama riu ni kiambiririe gwikira urugarĩ rĩngĩ. Ndauga riu ni hindi rukwenja wega. Tondu kiama riu giakorwo gikiikũrũka riu macinani. Yes. Kuria matũra-inĩ. Na andu monio mwerekera na monio gacira ni hindi riu rukwenja. No ririkane kiama kia Jubilee gigika NDC yakio mweri 25 na mweri 26 mweri uyu noguo kiama kia ODM na kio gukorwo gigika NDC yakio kwa Nyayo Stadium. Nyayo Stadium. Na ndĩreciria rĩu ũguo tũthiĩte maũndũ megũthiĩ meigĩte wega na nĩ ũrona mũtaratara wĩho ndũĩ no ũhote kũrora ũguo wone handũ maũndũ marekwo na mũtaratara na handũ maũndũ marekwo kiundutho na handũ maũndũ maratengererwo na gũtangĩrĩrwo ta irio. Ũngĩrora kũrĩa andũ mateng'erire gũthiĩ kuga atĩ kura citũ cia Mũgĩkũyũ anga ciĩ mwena ũrĩkũ, anga kura citũ ciothe ciĩna William Ruto nĩ mamũheire, no magĩthi kũmwĩra kura citũ nĩwe wĩna cio rĩ, gũtirĩ handũ mandĩkanĩire ona kĩ atĩ aneo kura icio rĩ kũgacoka gũthiĩ atĩa. Na maũndũ nĩ marĩ mũtaratara na siasa nĩ irĩ mũbango, na mũbango nĩguo rĩu ũrona tũtũrĩte andũ mareke Uhuru wa Kenyatta abange maũndũ, na nĩ ũrona rĩu nĩ arabanga tondũ kĩama gĩkwambia na NDC. Yes. Kĩamba gĩaka NDC rĩ kuma hau the next thing nĩ gũcainanĩra kĩndũ gĩtagwo coalition, kwandĩkanĩra tondu kiama gĩtigũkorwo gĩkĩrũgamia presidential candidate rĩ. Yes. Gũgũkorwo gũgĩthiĩ atĩa. Okay. Tutigũkorwo tũkĩrũgamia president rĩ, andũ arĩa tũgũsupport mũndũ ũrĩa tũkũnyita mbaru ta president rĩ tũgũtwarana atĩa. Yes. Thirikari rĩ tũkagayana atĩa. Andũ aitũ rĩ makarorwo atĩa. Kĩrĩa kiumaga Mount Kenya gĩkarorwo atĩa. Tuka make sure atĩ ona tũtarĩ harĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene tutire thina tukuria na gutire undu moru tukuona. Maundu macio matiekagwo na njira ya kanua ati kwira na ukarugama ukerwo nitawashughulikia mimi naangalia wananchi wa kawaida sijui nini na mundu agakua gikunjo akaingira kanitha muhoreru muno mugeciria riu muhonoki nioka mugathikiria ciugo ciake mukerwo gutire handu thiini wa siasa mwagĩrĩirwo kwirana ati uhoro wa kanua tendero cigo na kanua ndetekia. In fact, one cardinal rule ya siasa ni never trust anyone. Ndukanehoke mundu ono ũmwe thiini wa siasa. Mutangĩandekanĩra metha-inĩ mũke mũikare haha mwĩrane niĩ ndoka na kĩama kĩa Jubilee ndoka na kura cigana ũũ nawe ũrenda kĩna ngĩkũnengera kura ici rĩ maũndũ ma andũ aitũ magakorwo mahana ũũ project igokaga ũũ thirikari ĩkũgayanwo gĩthemba gĩkĩ. No ti ũhoro wa kwĩrwo na kanua. Na ngwĩciria nĩ ũrona mũbango ũrĩa wĩho mũthaka wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa kĩrathi kĩbangĩte na nĩkĩo ndĩrera andũ aitũ mũikare o hau mũtige gũthiĩ kũingĩra ciama ingĩ ciene atĩ mũngĩkinya mbunge ũguo na ndenda mone scenario njega mũno. Yes. Nĩ twakinya 2022 August nĩ gwathuranwo na mbunge ya 14 nĩ ya 14th parliament nĩ yaingĩra mbunge na inyuĩ mwĩ kũu thĩiniĩ nĩ mwathiĩ nĩ mwagarũrũkwo mũngĩũrĩra ha ona nĩ mwerwo ũrĩa wothe wanyu tondũ mũrarĩ na Uhuru wa Kenyatta mũndũ mwega mũno ona mwathamĩra ciama ingĩ ndaramũingata mũrĩ o kĩama kĩa Jubilee mũgĩthi mũtũngane na ũngĩ mũru wa mwĩra atĩrĩrĩ kĩama nĩ gĩakwa tũtiarĩ nayo tũgĩthondeka UDA nĩ niĩ ndatura na ndũgũka kũnjĩra ũrĩa ngũtwarithia kĩ thirikari waremwo uma amũingate kĩama mũgũcoka kũ nĩ mũcoke kwĩ mũingĩ mũgathurwo rĩngĩ na ithuĩ mũtũkore tumwira aca no twamwirire na murega akirwo ri so riu okorwo ni Jubilee mwahinyĩrĩrio mũgwĩtana nyũmba yanyu muge nyũmba nini iciraga na ũtukũ mwĩtane mwĩrane hey mũndũ ndaratũtwara we na tondũ mwĩna numbers no mũndũ renda amũikie ũguo amũgayanie o mũndũ aingĩre kama kau ũngĩkau na nĩo yate itarĩ ndundu rĩhoragwo na kĩ na njũgũ memwe kugwa rĩ mũringa o mũndũ rita rĩake ka ũcio karingĩra hau no mwĩ kĩama-inĩ kĩmwe mũkiuga atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩna mbunge ta 100 kana 120 gũtirĩ mũndũ tangĩhahũrwo nĩ mũcemanio wĩtĩtwo handũ kwanja wĩtĩtwo nĩ andũ a Gĩkũyũ atĩ gwathi gwaikarwo andũ handũ thĩ nĩ andũ 150 a kĩama kĩmwe magĩcira makiugora matanatwarwo wega mundu ucio no nginya muhe airtime no nginya muikare thĩ nake na no nginya maundu manyu mathondekwo no mwĩ kĩama-inĩ gĩake rĩ nĩkĩ mũngĩmwĩra in fact ũrĩigagĩrwo kandi ya kũingatwo kĩama haha
Ukerwo riu we nĩ ndĩrona nĩ ũrathiĩ gũcanũra andũ na kũrĩa ũrĩa ndĩreka na ũrĩa ndĩreka nĩ ngũkũingata kĩama-inĩ. Tucoke turore thĩinĩ wa coalition. Na rĩu handĩrenda andũ mathikĩrĩrie wega mũno tondũ rĩrĩ. Kĩama kĩa Jubilee kĩarĩkia weka NDC nĩ gĩkũmenya nũ gĩkũingĩra nake thĩinĩ wa coalition wa muungano. Kũrĩ andũ mateng'erire handũ matarĩ kĩndũ. Na kaba kwaria ma kũrĩ andũ mateng'erire handũ matarĩ onaki. Na rĩu ũrĩa marona kũu nĩ mararĩa thĩna mũnene mũno. Ndĩronire makĩhenio na nĩ wega kũmagweta tondũ nĩ aramagweta. Akera Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ principal. Atĩ Alice Wahome nĩ principal. Ngwĩciria andũ mahũthĩtio na njĩra nene mũno. Rigathĩ wa Gachagua na Alice Wahome marahenio ta ciana. Ndũngĩtuĩka principal thĩinĩ wa coalition kana thĩinĩ wa muungano ũtarĩ kĩama. Na maretwo principal, Mudavadi agĩtwo principal na Wetangula agĩtwo principal. Hĩndĩ ĩyo Mudavadi ena kĩama kĩa ANC, mũndũ gwĩtwo Wetangula ena kĩama kĩa Ford Kenya. Nigetha muhenio na mukuo ta ciana o ũrĩa mũtũrĩte mũkuĩtwo, Rigathĩ akagucio akaigwo hau agetwo principal atarĩ kĩama. Haya, mũndũ gwĩtwo Alice akagucio akerwo nĩ principal akaigwo hau atarĩ kĩama. Mũthenya ũrĩa thirikari ĩgatua gũtemanwo na menya gũkorania atĩa wĩna kĩ. We wĩna kĩama kĩrĩkũ? Ingĩtua gwĩtana mũcemanio wa ambunge rĩ, ithuĩ tondũ gũkota mũmbunge wa UDA ũrĩ na kĩ. Na nĩ twamerire tũkĩmera tigai gũteng'era kũndũ kũrĩa na ndatheri. Mũtongoretio nĩ nda mũgathi kũrĩa, mũtũmagwo Harambee na mbia ciake. Mũtũmagwo mũkanyarare President Uhuru Kenyatta na mbia ciake. Tigai gũthiĩ kũrĩa mũtebangĩte. Na nĩ wonire Kuria, Moses Kuria rĩrĩa kwehire no gũcomokire na kĩama gĩake gĩa CCK. Akiuga niĩ kĩama gĩakwa ndiroraga. Mwangi wa Kĩũnjũri rĩrĩa kwehire no gũcomokire na kĩama gĩake gĩa TSP. Ti andũ akĩgu nĩ monete rĩu aya marathi kwĩhũrĩria mĩcemanio yake ta Flower Girls. Marathi kũgemia ũguo. Ta thuria nĩ kũigwo handũ. Mudavadi nĩwe ũraheo ngimera nene mũno. Mũndũ gwĩtwo Wetangula na taririkana atĩrĩrĩ. Rĩrĩa Mudavadi na mũndũ wa Ford Kenya gwĩtwo Moses Wetangula maugire nĩ marathi kwandĩkanĩra na kĩama kĩa UDA rĩ. Mambire makĩheo mbia cia gwĩka mũcemanio. Magĩbanga mũcemanio mũnene mũno haha kĩrĩa Bomas of Kenya. Radio ciothe na TV ciothe na tũmeme ikĩmemerekia ũhoro ũcio. Magĩcoka makiuma hau magĩthiĩ Western. Magĩtwarwo nĩ Ruto Western kwa mũciĩ. Homecoming. Mathiĩ kũrĩa. Tondũ nĩ andũ mena ciama, nĩ andũ mebangĩte. Aya itũ rĩ, mũndũ uga nethamĩra UDA rĩ, ũndũ ũrĩa mũnene ũhanĩkaga no gũthiĩ kũrũgamio hau nja wa wabici ya Deputy President hau to stairs-inĩ agekĩrwo gakobia, mbica ikahũrwo, ikaneo bloggers matũme. Ũhoro wathire ha? Ona wa igũrũ kaĩ athaa marekirwo atĩa? O hau stairs-inĩ, ona wa mũcoba, o hau stairs-inĩ, ũhoro wathire ha? Ndone Kuria wa kũrĩa Moro. Ona Kuria wa Moro, ũroko gekĩrwo gakobia hau no kerwo nĩ wathama no kanĩkwo, atĩ rĩu nĩ wathamĩra kĩ? No ũhoro wathire ha? No mũndũ wĩna gĩtĩo gĩake rĩ, mũndũ roka na kĩama gĩake rĩ, nĩ mũrona ũrĩa kũrathiĩ. Na nĩkĩo president arahinyĩrĩria haha kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee. Tũtige gũthiĩ kwaria na any presidential candidate. Ta andũ kĩũmbe. Ndigokĩra niĩ ta Solomon. Njuge ndathiĩ kwaria na Raila Odinga. Haca. Ndekũhe gĩtĩo. Ona ndekũgua na ũritũ. No tuoka twĩ ta kĩama. Twĩbangĩte wega kĩama strong. Kĩama kĩna atongoria mena uge thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Gũtirĩ mũndũ ũtegũtũthikĩrĩria. Na mwathi ũguo mũgayanokanĩte ũguo ta maiya therũ. Ũgũkora atĩ mũndũ ũrĩa ũkaingĩra ndakamũhe gĩtĩo. O ũguo muokaga ũmwe rĩ, no ũguo akamwĩtaga ũmwe. No muoka mũnyitanĩte ta kĩama, nĩ mũkũhota kwandĩkanĩra agreement njega. Okorwo nĩ NDC, nĩ mũkũhota nĩ coalition agreement. Nĩ mũkũhota kũheo gĩtĩo even in the next government. Andũ metĩkire gũikara thĩinĩ wa President Uhuru wa Kenyatta. Na ũndũ ũngĩ ingĩmera na haha maigue niĩ nawe gatonye rĩ, kwahoteka tuonagĩra Raila ma TV-inĩ kana rĩrĩa twĩta handũ ona Ruto tũmuonagĩra ma TV-inĩ, gũtirĩ handũ tũrĩ twaikara thĩ nake tũgacira. No Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ mũndũ atoĩ
acio eri inside out Hivyo. nioe weakness cioyo nioe strengths nioe mawonje moyo na nioe mawega make nioe kirio yo endete muno na nioe kirio yo ngiamenete muno andu acio eri ni amoe to tukona muthenya tondu riri hindi iria Uhuru wa Kenyatta akiri minister wa finance na deputy prime minister kari deputy wao ari deputy wa Raila hindi iyo Ruto nake ari minister thirikari ni yo ya nusu mukate Yes. moko uguo mokite uguo nginya umuthi uyu Ruto ne deputy wa Uhuru nake Raila ni handshake partner wa Uhuru wa Kenyatta andu acio eri ni amoe na reke ndimwire gikuyu gitu ndukagerie guthondeka ati we ni uwe Raila kana Ruto gukira Uhuru wa Kenyatta na riria arugamire Ruiru akiuga ati mutigatikire miaka 10 ya Kibaki na miaka 10 yakwa yurire thi munengerete mundu ungiharia bururi na muthenya umwe giti ni amenyaga uria arauga nioi ni irimu ririku ria Nyakondo na ni ririku ria Nyambugi irimu ria Nyambugi rimeragia mundu ta capsules oguo hua ukagwa ndaka ria Nyambugi rikuigaga ria Nyakondo rikuigaga uguo ikondo-ini rirathire kianyura na no rikinye handu rihune kana ririganirwo wiho ukiumia utari guoko no wimuo no wimuoyo no riria ria kumeria uguo ta capsules you have no chance of survival nduri handu ungi survive na nirio riu aragio horo wario kauga miaka ino 20 kwagia na development kwagia na expressway kwagia na Thika super highway mafara makwo central nginya ndo majia kunegena na gukunginja ati Uhuru ni arehire muno mabarabara central Kenya kuria gikuyu giikaraga maundu macio mothe no mariganire mungithura mundu ucio agwetire akiuga no arie bururi na muthenya umwe no endie bururi wa Kenya na muthenya umwe na andu acio eri ni amoe na haria murona ritho riekererekeirie uguo ne aramenya uria areka no nake akiingira hori murona arathie bangite akamba gabanga kiama giake acoke andikanire coalition nake na maundu macio matuike public muingi umenye ni kwandikanirwo u na ni kwiranwo u Yes. no handu mundu etaga andu 3 haria Uhuru atwirire sagana agitwira mundu uyu okira kiingirira dirisha muthuri mwega ri aumaga na thome agicera gwaku agoka akoria kuri andu ukamuigua ukauma nja ukamwira itha woria karibu nyumbani no mundu uragera gatirisha-ini ri aragerie mutumia na ciana ri utari kuo ri mundu ucio no coke mwihoke tonda kwirire hindi wengi mundu ucio akinya central Kenya ri augaga we ndahoya mundu rutha ndahoyaga mundu rutha guka Mount Kenya na kimenyaga mutongoria mawarurire rwa gikuyu ni Uhuru wa Kenyatta akauga we ndarabatara rutha ruothe guka central Kenya no athie na haha western ri augire we ndangiingira western atahurire Mudavadi thimu Ndakwa na Muvira. yes akiuga nie ndingikinya guku ona umuthi undi guku ni nguhurire Mudavadi na ndamwira ni ndiroka western na ni ndiroka guku mithako ya mibira no kagikuyu-ini ri arauga atiriri mimi sihitaji ruhusa ya mtu yote kuingia Mount Kenya mundu ucio aramwira atia what is he telling you abete akanyarara mutongoria wanyu ri inyui angikorwo mundu no agire president number 1 in command commander in chief of defense forces amwagire gitio we mwananchi wa kawaida ri ureciria wiha yeko mundu na ena hinya wa kurugama agacokeria Uhuru kiugo ri iwe mwananchi ungeti ugu akorwo president wike to maheti ugu ati to gwika maandamano na ndarenda mungikorwo ho inyui kamute kuhurwo micarica na niturerirwo handu hangi magaka no njuge na aciari itu nimekuririkana tondu mari kuo amami ni mahea rugano ruu no nani ndaiguire news anini uguo radio Taifa uguo gitangatha ukaigua rais mtukufu Daniel Toroitich Arap Moi leo alishiriki ibada ya kanisa katika kanisa la AIC Kabarak Guciambagia. news ciambagia uguo Yes. every Sunday Moi ahura gikuyu gia thira anyitete Bible anyitete kirikaniro uguo na arokaga kanitha aturinga twathira uyu nake araturinga na kirikaniro akinyitete uguo aingira kanitha thingi maria karuga mari akaina ageka ati akaria horeire muno acoka uma na hau nja akanjia kwanura atongoria nyu anjitie na president na raini nigetha muthire
nigetha mutigakorwo mwina hinya ati hindi ria kaingira hari uguo ambe ingira na tugege twake uguo gakundi andu akomuinira nyimbo mucoke muharagane nendenda kuria kiuria kimwe very simple mureciria ati mundu ucio ni akenaga muno igua ati mabarabara no gwako marako central aiko ni aringaga Uhuru uguo ri project mureciria mugacoka mucionere ku inyue ni kumukaroka wabici na andu acio thene maikirie muhuko nginya we ne marugamaga makauga ati matirenda giti ati matirenda giti ona ungiraugire ithuĩ ri ithuĩ gutire gite turenda ithuĩ turenda tu oru atuike president mutire itherũ inyue mutiramenya uria murau ati mutirenda giti mureciria thirikari iganagirwo ku kana indo igagwo ku uge ndurenda giti ugacoka urute basari ku icio heaga ciana ciaku icio wetagiria ciana kuma gwe thirikari ati ndurenda giti no ni urenda bara yumeku bara ĩrĩa yagwo na ndora me thirikari-inĩ okorwo mundu ni minister akamenya yanagiria kayo aikaraira uguo ta macaria nĩ njũĩ macaria nĩatindĩkĩte tũbara tũingĩ mũno Mũrang'a no na gũkũ Mount Kenya icio cia Mount Kenya na rĩu okĩte akahenia andũ atĩ inyuĩ muge mũtirenda gĩtĩ no we nĩ gĩtĩ arenda ya president akera atongoria itu ma MP macio mauma thutha muthi mwĩre andũ anyu atĩrĩrĩ matigatinda na makĩenda ona kĩarani nyimĩte to nginya mone ona matigatinda magĩtũhe condition cia ma minister acha mere ithu tutire haha gwetha iti ithu twi haha ni undu wa bottom up ni undu wa mwananchi wa kawaida no arĩnje guo wakawa ni ndenda gĩtĩ gĩa president ke turekĩigua te rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ twage kwenda iti no rĩratwĩra ũguo nĩ gĩtĩ arenda no nginya tũbangane tũmenye angĩkorwo we woka ũrenda president twĩre ministry nĩ irĩkũ ũratũhe twĩre parastatus nĩ irĩkũ ũratũhe twĩre project iria ũgũfocus nacio ici Uhuru atararĩkĩtie rĩ barabara ya mau tondũ yahota gũkorwo ĩtarĩ ndĩku rĩ barabara ya Keno Marua rĩ icio nĩ ũkũrĩkia maũndũ marĩa Uhuru wa Kenyatta arekaga ta kũhe arĩmi a kahũa cherry fund rĩ handũ mangĩroka methe mbia cia bataraitha na kĩrĩ na mũndũ athiĩ gakombe tũbeca arĩkia kũheana kahũa arĩhwo rĩ mbeca icio rĩ nĩ igũthiĩ na mbere na kuma maũndũ marĩa rambĩtie ma kũrũa na broker cia macani rĩ iria itũrĩte hinyĩrĩirie mũrĩmi wa macani rĩ maũndũ macio nĩ megũthira broker cia waru broker cia iria broker cia mũcere maũndũ macio mothe rĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmatindĩka no nginya twandĩkanĩre no tuwĩte Njũna Ndara ũcinengere mbeca ciume kĩng'ang'a-inĩ ciuge ithuĩ kura citũ ciothe cia Mũgĩkũyũ ciĩ haha aca na tũtirenda kĩndũ tutirenda kindu marauga tutirenda kindu nio marauga tondu nda ciao ni honu no ithuĩ ta Gĩkũyũ ta rũrĩrĩ ni turenda na in fact reke ngwire umuthi ũingĩroka wabici rĩ ndĩna gathĩna rĩ thiĩ ngore minister kana PS kana CAS nĩ Mũgĩkũyũ rĩ ĩno tũkwaria Gĩkũyũ na nĩ raithi mũno nyume kũu ndeithĩkĩte nĩ raithi mũno rĩu gĩtuĩkei wabici iria ciothe mũrĩrokaga rĩ mũrĩthiaga kũu kwaria ithũngũ na ithweri gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũngĩthi mwarie ũguo tũraria ona ũmwĩre we ũririkane we by the way wĩ Mũgĩkũyũ ũtanathurwo haha na mbe ĩmwe wĩkĩ kwanyu nĩ kũna ũririkane andũ anyu na atĩ ona ũngiuma haha kũu nĩkuo gaco nĩ ũkamwenderia kaguoya kau ũguo agakũigua agagũteithia na tondũ twanona ndũĩ history is the best teacher 2013 na nĩkĩo njĩraga Gĩkũyũ gitũ kĩmenyerere mũno 2013 rĩ rĩrĩa Uhuru wa Kenyatta na Ruto mokire hamwe rĩ na gũkĩandĩkanĩrwo gũgĩtuĩka Ruto ekũneo thirikari nuthu 50% nake Uhuru wa 50%. Uhuru wa 50% yake rĩ amĩthiũrũrũkirie Kenya ng'ima akĩoya mũndũ wa Coast arechoma Momo Jaluo akĩoya abarara na gũkũ Coast akĩoya andũ na gũkũ North Eastern na akĩoya Gĩkũyũ. Ruto arehire Kalenjin tupu kuma number 1 nginya number 10 andũ wao na ona ũngĩthikĩrĩria andũ haha Bomet nĩ wĩrĩga kuona thiĩte Bomet ũkona gũkĩgĩa thĩna Bomet nĩ areheirwo thĩna biũ tondũ Bomet nĩ kũrĩ Kipsigis na nĩ kũrĩ Nandi na oire Nandi theri kũrĩa we aumĩte nĩkĩo wonaga makĩrũa na mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ruto na marũa nginya ũmũthĩ koguo acokire hao mũciĩ
na inyuĩ Gĩkũyũ rĩ mũgeciria mwĩna mũnyaka mũno ĩ atĩ no ature thirikari ature na inyuĩ na hĩndĩ ĩrĩa arĩ na kamweke kau ndoire Mũnjaruo ndoire Mũgĩkũyũ ona Rotich ũcio woetwo ministry ya finance tiwe warehete oetwo nĩ Uhuru wa Kenyatta no anyita rĩu agathia koya na ndeira cia harĩa hao icio nĩ kũrĩ na na Kipsigis akoya acio akarehe thirikari-inĩ 50%. Nake Mũgĩkũyũ wĩho thaa ici rĩ arehenia atĩrĩrĩ atĩ 2022 mweri wa 8 atĩ tunatengeneza hii serikali na mama mboga na wale maretwo mama mboga rĩ ndimere onao kaundu kamegie uretwo mama mboga ugetwo jamaa wa motorbike ugetwo mutu ya kinyozi makanga ni nyu mugothondeka thirikari njera ndemurie nginya hau mukinyete rĩ ni hamwandekanĩire atĩ nyu ni nyu mugatura thirikari Mudavadi rĩ na Wetangula rĩ acio nĩo mama mboga tondũ nĩ arakĩandĩkanĩra coalition nao mabilionea macio acio nĩ mama mboga andũ matige gũthakĩrwo psychology ĩho ugacoka ũkerwo atĩ bottom up atĩ nĩ ũkareherwo bilioni 100 nĩkĩ kĩgirĩtie ciũke thaa ici na ningĩ rĩ mbeca rĩu magwĩ thirikari gĩikũrũka kwĩ mũingĩ rĩ ĩyo nĩ bottom up kana trickle down ukahenio mũthenyarerio wa barigici mbeca rĩu magwĩ thirikari igĩũka kwĩ mũingĩ harĩa tondũ ici bilioni 100 ndakoya rĩera-inĩ iskauma kore igũrũ cikauma kĩondo-inĩ kana thebo-inĩ ya thirikari agĩkorwo ikauma thebo-inĩ ya thirikari ĩyo ti bottom up ĩyo nĩ trickle down no arahenia a maitũ atarĩ na thoni akĩĩtaga hustler koguo andũ aitũ reke twĩcirie tũcoke nyũmba tũcoke kĩama-inĩ kĩa Jubilee number 1 twambĩrĩrie hau twacoka thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩ na mũke mũrie ciũria icio ciothe andũ mũke mũrie ciũria icio ciothe mekoragwo nacio haha thiri atĩ thĩna wĩha na kĩ tareke tũcoke thutha nini koguo hena ũhoteku ona gĩtĩ gĩkĩ ona kĩa running mate ona atĩrĩrĩ kĩnene kũrĩa atĩrĩrĩ yeni rĩrĩa ũrona andũ gũkũ ta andũ Gĩkũyũ-inĩ ũngĩrora ta mwena wa Raila rĩ nĩwathikĩrĩria ũkaigua andũ marauga nengera Peter Kenneth ta rĩu andũ a Mũrang'a nĩ maugire na mũcemanio-inĩ ũcio na makiuga gĩtĩ gĩkĩ rĩ nengera Peter Kenneth nĩ akinyanĩirie ikĩro cia gũtuĩka president kũrĩa marauga atĩrĩrĩ mathi mĩcemanio-inĩ sisi hatuhitaji kiti no ũrĩa marauga ũguo rĩ nĩ gĩtĩ arenda ũrĩa marera sisi hatuhitaji kiti na magacoka magaikirio tũnda maĩ makerwo na ningĩ mũngĩgĩũka mũno rĩ ng'ania rĩ no tũmũne no Gĩkũyũ gitũ mũthikĩrĩrie wega mũno atĩ mũndũ ũrĩa woyagwo ta running mate ta deputy president nĩ mũndũ ũngĩtuĩka kĩ president yes rĩu imagine andũ acio rĩ magwetagwo mwena ũcio ĩ atĩ gũthiĩte handũ ĩ gwakĩhanĩka tho maũndũ makĩhanĩkaga ĩ president ũrĩa wathurwo akahurũka rĩu ũkaigua atĩ mũndũ etagwo president fulani wa fulani ũcio ndĩrenda wone ũcio ũragwetwo rĩ kana no atuĩke president kũngĩthiĩ gũtuĩke maũndũ ma Ngai nĩ mahinga no nĩ ahurũka atĩ ũyũ no atuĩke president athane atuĩke president na ningĩ ũrore atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũragwetwo rĩ mangĩhingĩrwo nyũmba ĩmwe na Ruto rĩ no ũngĩkanio ũngĩgwĩka ũru mabange mauga gatonye kana Soro nĩ atinda agĩtuĩka maũndũ maingĩ mũno na gũkũ gerai mwanake ũcio no ũngiuga tiga tondũ ũngĩrora mũndũ ta Uhuru wa Kenyatta nĩ mũndũ very moderate ndangĩguthũkĩra kĩũndũ ndangĩhiũha gwĩka kĩũndũ kĩũru nĩ ekwamba ona nĩ egũkania mũndũ hapana tũtiragera njĩra ĩrĩkũ tũtiragera njĩra ĩyo kũrĩ andũ mangĩigwo nyũmba ĩmwe gũtirĩ ũngĩkanio ũngĩgwĩka ũru bũrũri nĩ wora bũrũri nĩ wathũka koguo mũkĩigua mũndũ akĩgwetwo atĩ nĩ running mate mwambe make sure mũndũ ũcio nĩ presidential no atuĩke president mũtigatengere atĩ ona ingĩ ndaigua nĩ kũgũrwo iragũrwo mũndũ agathiĩ akaigĩrĩra akagũra kũgũra kĩ gĩtĩ kĩu kĩa running mate kana kĩa running mate koguo na athiĩ kerwo woka na wagĩũka nakĩ okorwo ndũrĩ na mahasara ndĩmaririkanĩtwo maretwo mahasara atĩ maretwo kĩ ndĩmehere ũngĩenda gĩtĩ kĩu arenda tondũ nĩ arenda gĩtĩ gĩa president araugire ũrĩhe 500,000 rĩu kĩnjĩra nĩ mama mboga ũrĩkũ
ukuriha 500,000 ethe giti kirauma ha koguo tutige kuhingicana ati wewe uretwo tunatengeneza serikali na mama mboga, tunatengeneza serikali na jamaa wa bodaboda na igana magiriha 500,000 niguo methe giti. Okay, eke tukinyie hau anyway na muthama ni atwirire tokinya kuratwikire tokinya yuke central na hivi turauga atiriri ta Jubilee ni turahinyiririo na munene wa bururi na turauga muthenya ithuwe tugithie ku bargain na Raila Amolo Odinga ithuwe gitikira turenda na gitikia running mate hau hatire negotiation ne gitikia running mate tuthiu ikarethi kiu gioke central gioke Mount Kenya tondu kura citu ni nyingi na ithuwe tuthiire ite ithuwe ne turenda ite tondu ni nginya haria thomete horo wa thirikari na uria thirikari etwarithagio ni njui angikorwo mutire metha-ini mwemenu-ini na mwemenu-ini amukane kuria muriago ninywe irio no mwemetha iguru ninywe muragaya irio na ukimenya ukigaya rika indo gwikiria andu aku no utari hori asiekuepo na lake halipo. Wonderful. Reke turekie tukinya hau ndu wa mathaa icire turi kuona kanya kagirira tuthi na mbere kwaria maundu maya. Asante sana. Juge ni ndakena muno ndu wa kuhe kamweke kau na ngire athikiriria tuthio na mbere na kaundu insist kaka ujitikiria tu jokere gaka tu nigetha njuge horo tutiguthura andu matakinyanirie ikero kau ne kayo kanene turathi tukiugaga ta Azimio la Vijana Mount Kenya na ne mugutuona nginya ku kwanyu na mwatuona mutwetekera tuikare thi tondu ntukumuhe uhoro mutigetekire guthura atongoria matakinyanirie ikero na ugitumirwo mundu wimenyerere muno mundu rauma na kou agoka agatuika proposed akerwo uyu ni wagutwika mubunge uyu ni wagutwika governor uyu ni wagutwika MCA acha thura mundu wina murugamo mundu wina hinya mundu ungiuga sha haria hagireire na mundu ungiuga haria hagireire na mundu ucio ndatongoragio ni nda acha ni mundu witongoretie na maundu make ne sawa. Okay. No mundu wa gutongorio ni nda athia heo mahaki na heo maundu mangi nigetha auge maundu mangi na akorwo akigwo hau tutigetikire ta andu a Mount Kenya tucoke turugame thutha wa President Uhuru wa Kenyatta ucio ni undu umwe na thutha wa kiama kia Jubilee twaikara hau tutitete good twauma hau ni twate. Okay. Wonderful. Thank you Solomon. Asante sana. Tukwaritherie kimya kiega. Ona inyuĩ ndakena muno. Asante sana. Asante sana. Aya, maono no maingi.